Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Andũ arĩa makuhĩrĩirie Ruto nĩ mambia gũ panic na njĩra nene mũno. In fact, nĩ ndona amwe ao makiuga ũrĩa ndamwĩra haha, atĩ Ruto nĩ aingĩra thĩinĩ wa mũtego wa Gachagua. Gachagua trapped Ruto so badly no Ruto ndaramenya. Wambogo Ngunjiri we know a side na side ya Ruto nĩ ndona akĩaria na akauga atĩrĩrĩ atĩ Jeffrey rĩu nĩ mũkenu rĩu nĩ Gachagua atĩ tondũ Ruto nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa mũtego kana nĩ aingĩrire thĩinĩ wa mũtego wake atĩ Ruto hingo athire kũrĩa Western ndanaria ũhoro wa development ambĩrĩirie kwaria maũndũ ũyũ ahuana ekire ekire. So andũ arĩa makuhĩrĩirie Ruto nĩ mambia kũmaka tondũ nĩ mona the way Gachagua trapped Ruto na Ruto aingĩra thĩinĩ wa mũtego ũcio because hena kĩo ndatira ngĩmũria kamwe ndĩmũthomeire ũrĩa Wambũgũ Njira augĩte ũmũthĩ ũngĩũrio nĩkĩ president aronchire kũrĩa Western we ũngiuga nĩkĩ no nĩ ũramenya ũrĩa arumanire kana ũrĩa augire nĩ ũramenya ũrĩa augire kana ũrĩa aririe ũru na ndeto iria ciugo iria aikĩrie njũru agĩkĩria andũ a United Opposition no ndũngĩ no ndũ gũtirĩ ũndũ ũramenya atĩ egũthiĩte gwĩ kũrĩa kũlaunch kĩ kũlaunch kĩ augire atĩ ũhoro wa maendeleo gũtirĩ ũhoro wa maendeleo ma Ruto ũramenya Western no ũrĩa arumanire nĩ ũramenya so ũhoro wa development kũrĩa mwena wa Western ndĩrarĩrĩrio nĩ irumi iria ciaririo kũrĩa ciarĩrĩrio nĩkĩo Mbũgũ Njira auga atĩrĩrĩ Ruto nĩ agũire mũtego-inĩ wa Rigathi wa Gachagua. Kamũira ndĩmũthomeire hau Matiang'i nake nĩ acokeria Ruto amwĩra atĩrĩrĩ tiga kũnjĩra atĩ ndĩna mwĩrĩ mũnene haha niĩ mũtumia waku ndandugagĩra na kuga atĩrĩrĩ it's so unfortunate hingo mũtongoria wa bũrũri ekwambia kwaria ũhoro wa atĩ mũndũ ararĩa ũyũ ũngĩ anga ararĩa ũyũ ũngĩ ararĩa kĩ ũyũ ũngĩ ararĩa kĩ handũ ha bũrũri warĩrĩrio ũhoro wa maendeleo. Ũcio nĩ Fred Matiang'i araria na video no ngũmwĩkĩra haha na mũnene gĩtĩo kĩnene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu Podcast ririkana gũkũ nĩ kwenda kũrĩa maũndũ mothe ma politics marĩa marekĩka na agakwĩra we are road to 50000 subscribers kindly subscribe na notification bell ĩgetha kila content okorwo ya mbere kũmenya nĩ ũrĩa Wambũgũ Ngũnjiri auga mwene andũ aya nĩ mambia gũ panic tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahota kũ divert meciria ma Ruto from development nginya rĩu kwambia kũrumana. Wambũgũ Ngũnjiri augĩte ũũ Geoffrey is, remember, etaga Gachagua Geoffrey. Geoffrey is super excited that today he has managed to distract Ruto from speaking about development and into a word fight. Yani that's his strategy to beat Ruto, to stop him from working and pull him into petty fights. So how does this help ordinary Kenyans? You see, washa panic. Ate Geoffrey is super excited that today he has managed to distract Ruto from speaking about development and into a word fight. Yani, that's his strategy to beat Ruto, to stop him from working and pull him into petty fights. So how does that help ordinary Kenyans? Now, these guys have realized that Ruto nĩingĩrĩire mũtego-inĩ wa Gachagua handũ hatware maendeleo kũrĩa kana andũ handũ ha andũ mambie marie ũhoro wa maendeleo marĩa Ruto atwarire Western andũ mararia ũhoro wa insult na irumi iria mũtongoria wa bũrũri arumanire na andũ mauga atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ĩ angĩkorwo nĩ body shame andũ arĩa angĩ mena mĩrĩ mĩnene ĩ hau naho nĩ atĩa icio nĩ ndeto iria cirario gũkũ nenda-inĩ so Ruto fell in that trap na ikĩo rĩu wona andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie na soko yake nĩ ambia kũmaka because he has lost directions icera rĩa Western rĩorĩra ũguo imepotea hivyo na Matiang'i nĩ aria guys na Matiang'i aria mũndũ mũrakaru mũno aroria Ruto atĩrĩrĩ ũrauga ndĩ mũtungu ngatia thiĩ njimu atĩrĩrĩ mũtumia waku ĩ karĩe andugagĩra ĩno video nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i kindly subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu Podcast ĩno video ya Matiang'i Mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, Mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe, mbona umekonda? Tuna heshima kubwa kwa uongozi wa nchi hii na ile standard imewekwa na wale Guys, wameenda ucio mbele. Nake ni Fred Matiang'i. And the big question is, who has won this fight? Team ya United Opposition iye kana team ya kana president ya awin story ino. Let me tell you, Gachagua have won this fight. Niki, Gachagua has nothing to lose. Ye nĩ gũ drop Kinara, Kinara akaingia thĩinĩ wa mũtego ũcio, aingĩra thĩinĩ wa mũtego ũcio andũ makona haiya, kumbe nake Kinara nĩ kũrumana ararumana handũ atware development nĩ irumi, na ũndũ ũcio rĩu nĩguo ũrarĩrio thĩinĩ wa social media. Na ũngĩrora thĩinĩ wa United Opposition, Kinara nĩ insultire Wamarua, acoka aikirie ciugo ndũrũ mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i, acoka aikirie ciugo ndũrũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, no ndanahutia Kalonzo handũ. The big question is, nĩkĩ Kalonzo atanahutio? A insult Matiang'i, Eugene Wamalwa auga atĩ angona mũtumia anga atia angona ndakĩte kwao. Gachagua ndamwĩra ũrĩa augĩte ũhoro wa Gachagua, no Kalonzo ndanamuhutia. Nĩ mwarealize ũguo, by the way, thĩinĩ wa insult icio ciothe Kinara aikia ndana insult Kalonzo nĩkĩ? Namwa nĩkĩ atanahutia Kalonzo, by the way? No kĩũria ndĩroria na no njĩre hau thĩinĩ wa comment section, nĩkĩ atanahutia Kalonzo? Acio angĩ othe nĩ amahutia, no Kalonzo ndanamuhutia nĩkĩ? But today Kinara has stood too low. Muthenya wa umuthi Kinara nĩ agũithia mũno na njĩra nene mũno. Nĩkĩo ona wona andũ ake rĩu nĩ mambia kwaria. Kinara umuthi, he has stood too low. Nĩkĩo ũrona rĩu andũ ake nĩ mambia kwaria na makauga Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahota kũ distract mũtongoria wa bũrũri, and of which is true, and that's the tactic Gachagua is doing. Aramuhutia ekĩte ekĩte tena nake agoka kuga ũũ, ndaria ũhoro wa development onakĩ. Nake Kinara oyaga chance kau igetha kũnina ũhoro wa Nairobi, ũhoro wa Nairobi Hospital, kũnina maũndũ marĩa aracukio ma ũici mothe. Oya chance ĩyo kũ divert attention kũrĩ irumi, igetha andũ meherie attention kwĩ ũhoro wa ũici na andũ arĩa manyitĩtwo a bodi thibitarĩ ya Nairobi Hospital na maũici marĩa mangĩ mekĩkĩte kana maũndũ marĩa mangĩ manĩkĩtwo gũkũ nenda-inĩ. So that's the tactic he has used. But then guys, it is what it is. Nĩguo gũikarĩte kũnĩgo podcast na maũndũ ma politics marathiĩte ũguo na kũrathiĩ na mbere kũnyitanĩte. Anyway, kĩtwete tuone ũrĩa gũikara, reke twete tuone ũrĩa maũndũ mekũhuana, kĩtwete tuone ũrĩa gĩsiasa maũndũ megũthiĩ na mbere manyitanĩte. Na nĩ ta podcast niĩ ndĩ haha kũmenyithia kila kĩndũ o politics kana kila kĩndũ gĩa politics kĩrĩa gĩkĩka. Thank you, God bless you guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you, Ngai matine amarathime.